Muthikabu wa Diocese ya Mount Kenya ya gatagati kanitha-inĩ wa Anglican Timothy wa Gicere aratongoririe hujia na aciari igongona-inĩ rĩa gwĩtĩria ciana cia thukuru wa mũthingi wa Green Cottage kĩrathimo na ũhotani kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. Mũcemanio ũyũ ũkĩhe muthikabu na hujia kanya ga kwarĩrĩria ndereti hiũ ĩgiĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũtherera nyũmba yake rĩrĩa auna mbũri yene kũgũrũ, ũndũ ũmwe na kana kĩndini mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wagĩrĩire gũcinwo. Muthikabu wa Gicere arũgamĩire mũthingi-inĩ wa atĩ mũndũ nĩ abatie kũmenyithia bamĩrĩ yake rĩrĩa agĩa mwana nja ya kĩhiko, ona gũtuĩka anyitĩrĩire Akristiano magĩrĩirwo gũthingata kĩhoto kĩa mũthuri ũmwe ahikie mũtumia ũmwe na wĩhokeku. Korwo akĩna mpango wa kando agagĩtarĩria mwendwa wake ũcio menake nĩgetha ũndũ ũcio ũtige gũkaga ta arĩ surprise no karehe ngaheha nyingĩ mũno thutha wa mũndũ gwĩkua. Harĩ ndereti ĩngĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene ya gũcina matigari ma mũndũ, kanitha ũrauga gũthika mũndũ nĩ kũrehaga gĩtĩo, ona gũtuĩka itua rĩa mũico marauga mũndũ nĩwe wagĩrĩirwo kũrĩkinyanĩria. Tũngĩgathĩrĩria mũno ũhoro wa mũndũ gũthikwo ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo witũ wa kanitha. No hatirĩ mahĩtia ma mũndũ gũcinwo. Ica ikuhĩ ndereti ici cierĩ ikoretwo igĩtambata mwaki wa nyeki kwarahuka gwacio arĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kibra-Ken Okoth ũrĩa wendi wake wa gũcinwo wahũranirie bamĩrĩ yake, no ũndũ ũrĩa wamĩahũranirie makĩria na gũtiga mũingĩ wathamĩtie kanua nĩ rĩrĩa gavana Mike Sonko anĩrĩire atĩ mũmbunge ũyũ arĩ na mwana nja ya kĩhiko. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.